Itũra-inĩ rĩa Marura Sabasaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo ndigiri makĩria ya 30 inyitĩkanĩte irĩ thĩnje. Na nĩguo kwĩna gĩko. Nyũmba-inĩ ĩno nĩkuo ndigiri ici ithĩnjagĩrwo na thutha ũcio ikabokerwo ngari-inĩ na kwerekerio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwendio. Twarigwo kana ũndũ nĩ wa mbere to gũkorwo gũkĩrĩngĩ ciana rĩo na tũtimenye. Koguo nĩ ũndũ wa tũhahũra na twarigwo atĩrĩrĩ kaĩ tũiguaga ndeto kwene igacoka igatũkora gwitũ. Tondu gũkũ gwitũ na bunda gũtikoragwo na tũcokete tũkona kĩũndũ ta gĩkĩ ene kĩo kana atongoria kuo nĩ twaigua twamaka mũno nĩ ũhoro ũcio. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa komishona mwena wa Maragwa Gitonga Murugi augĩte ndigiri ici ciathĩnjwo icokaga kwendio mwena wa Kayole Kona, thũgũrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kwa ihinda rĩu. Kuna boma moja ambayo inaonekana kutengwa haiko karibu na boma zingine, na pale ndani tulipata kuna sehemu ambayo kuna uchinjaji ambao ulikuwa umeendelea pale, na wakati tuliangazia kwa karibu tukaweza kuona kweli ni punda ambao walikuwa wamechinjiwa hapo. Uria ng'unda icio cirutetwo ngothi kana rũa kĩongo ndũngĩkũra nĩ kĩa ng'ombe kana nĩ kĩa mbarathi kana nĩ kĩa ngamĩra, wokuga no kĩa ng'ombe no kĩnyua thuburi ndũngĩmenya nĩ kĩa nyamũ ĩrĩkũ. Gũkinyĩria rĩu mũndũ ũmwe ũrĩa nĩ ndereba wa ngari ĩrĩa ĩrahũthagĩrwo gũtabania mĩhang'o ĩno nĩ aikĩtio ngono gũkũ Aruna Wekenda Magĩthara, nayo ngari ĩrĩa ĩrahũthĩka thũgũrũ-inĩ ĩno ĩrĩ moko-inĩ ma maabithaa a borithi ceceni-inĩ ya Makuyu, ũthuthuria makĩria ũgĩtwarithio na mbere. Ta itũra tũtirĩ twakona ũndũ ta ũyũ. It's a very big surprise ona kũmenya atĩ maũndũ marekĩrwo within our locality na gũtirĩ mũndũ ũramenya. No Ngai nĩ ateithie tondũ mbura nĩ yurire. Nayo ngari iria cikutaga ũcio rori ya mbere ya kuama ĩrĩa no gũte kũira nyama nayo ya kuama ĩno yanyitwo nĩ ndoro rĩu ĩkwamĩte harĩa mũtaro-inĩ na nĩguo horo ũkire kũmenyekana. Nĩ gĩko kĩmakĩtie aikaria mwena ũyũ makiuga matingĩrekũire mĩhang'o ta ĩno no ĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere itũra-inĩ rĩao, rĩu makĩhoya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki amateithĩrĩrie gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na arĩa maratwarithia na mbere biacara cia mũthemba ũyũ. Nĩndĩraigua guoya mũno tondũ rĩu ũkona rĩu nyamũ ta ici tũrareherwo gũkũ rĩ, rĩu tũtiona nyama tũkũigua kĩeha gĩa gũcirĩaga tondũ ona rĩu tũrona tũkũrĩa bunda. Warĩia nyama rĩ ingĩmũhoya atĩrĩrĩ mũgĩthiĩ mbucĩri tia gũthiĩ mbucĩri cia kũndũ kũnene, gũraga nyama ha mbucĩri ũĩ kana tahari kana ta kũrĩa mbucĩri ũĩ ũkamenya nĩ gũthĩnjagwo ng'ombe njega no ti ũrĩa nyama ofio. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wairima wa Mũthũi.